Wagani no muingi na riu uma na kihoto ni ati andu ni arakaru na muingi ni murakaru no riu ni tukoretwo na borithi na borithi ici tukoretwo nacio no tukoretwo tukinyitanira na twaigua hena thina ni tukoretwo tukimeta na ni marespondaga na thigari no hindi irathi na mbere na guthuthuria kurora kugeria kurora indo iria ingikorwo ciurire ngathe moya rekondi iyo uguo ni tungiria thirikari igeria uria ngioganaici thukuru citu ikoragwo igwamiriire tondu iria marecia guku marehitie na security ciana ciuka ciatuika cia gwika atia cia guthie